Arimieri ere tu etigarete mbere ya mithunguko ya thĩ ya muthako wa gonya niyo HSBC World Rugby Series kuhurwo mwaki meharĩrĩria ma timu ya bururi Shujaa ni manjĩrĩirie kuria riu Nyafara Paul Feeney uria ni muciarwo wa bururi wa New Zealand anirĩirwo kuoya matamu motongoria ma timu. Hĩndĩ ya kwanĩrĩrwo kwa Paul Feeney ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa miaka 56 na ũrĩa nĩ nyabara wa hau kabere wa timu ya bururi wa Fiji, mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kĩrĩa kĩramataga muthako ũyũ nĩkĩo Kenya Rugby Union Oduor Gangla oigĩte atĩ arĩ na ũmĩrĩru atĩ nyabara ũyũ nĩ egũteithĩrĩria timu ya Shujaa kwandĩkithia maumĩrĩra mega kuona kĩmera gĩthiru Shujaa matigairie hanyeni na marigũ kũharũrũkio ngathĩ. Our priority is to have Kenya Sevens sorted out. It's our flagship product. The measure of success, sadly, is how well the Sevens does, because that's the product all Kenyans are used to. And it's an immediate priority for us to do everything in our power as a board to get Kenya Sevens to where it ought to be. Mwena-inĩ wake Paul Feeney na ũrĩa wĩkiraniire kandarathi ya miaka itatu nĩ akũranĩte kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yake ngucanio ya mbere arĩ mbitika cia Safari Sevens na iria igatabanio gatagatĩ-inĩ ka mweri twerekeire. For me, as I said, it's exciting and it's a challenge. I've been here 2 weeks, had a look at structures within Kenya Rugby Union and what you have and what you don't have. Obviously, had a look at what players are coming through, and for me, it's a good challenge to get the best out of the players that are here and help going forward with structures over time for both the 15s and the 7s. Paul Feeney atanyĩtwo gũteithania na mũnini wake nĩwe Kevin Wambua oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria mũrunawe Paul Odera ũrĩa nĩ nyabara wa timu ya bururi muthako-inĩ ũyũ ya athaki 15 niyo Simbas. Girifotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Dogo.